nasi na pia Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa kwandandũra thibitarĩ ya Ruiru, ngavana wa Kiambu ndagĩtarĩ James Nyoro augĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 63 nĩcio igũkorwo ikĩhũthĩka waki-inĩ ũyũ, akiuga thibitarĩ ĩno ĩgũtuĩka ĩmwe ya kũiga arwaru a COVID-19. Tunaalikwa zote tukue Thibitarĩ ũyũ ũgũkorwo na itanda 150 iria igũthondekwo na mũtambo wa kĩrĩu, ngavana akiuga ibatiĩ kũrĩka thutha wa mweri ũmwe. Ũrĩa thibitarĩ ici tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra, tondũ tũreciria atĩ mweri mĩeri ĩngĩ 2 tũgũkorwo twĩna itanda 1000 na 1200. Nyoro athiĩte na mbere na kuga thirikari yake no ĩthiĩte na mbere na kwĩharĩria kũhũrana na COVID-19, gũkũ akĩranĩra kuongererwo kwa manathi 120 kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa marĩtangĩkagĩra arwaru arĩa mehĩirwo. Tũkũ recruit ndagĩtarĩ angĩ 120, no aya to ndagĩtarĩ ordinary, nĩ arĩa metagwo critical care nurses. Acio nĩ arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa ICU citũ, tondũ twĩna ICU inya na rĩu gũkũ nĩ tũgũthondeka ICU ĩngĩ, nayo ĩno ĩretwo home care, mũndũ gũkorwo akĩgitĩrwo e mũciĩ, nĩ ĩteithĩtie mũno, na nĩyo tũrenda kũ emphasize andũ aitũ magakorwo he ndagĩtarĩ ũrahũrĩrwo thimũ, akerwo, akorio ũrĩa kũhana, akerwo ngoo mũno nĩ arwarire mũno. Ona kũrĩ ũguo, mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara nĩorĩtie mbunge ya Senate kũiguithanĩria mũtaratara ũrĩa ũtemanĩtio mbunge-inĩ ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra kaunti nĩ ciathiĩ na mbere na gũkũra. Wakati maendeleo watu wanaongea, wale wana matumizi makuu yanatumika na watu. Kwa hivyo wakati mradi umekuja pande hii ya Ruiru, umeleta baraka na baraka. Kule Senate si tunasema pesa ipatiwe watu, sio kupatia eneo. Na nauliza tena na nitauliza tena hapa, unapatia pesa, unapatia watu chakula kulingana na wingi wa watu ama ukubwa wa sahani? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.